Good morning, mwirori witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's a beautiful Saturday na twina mohoro ma hinahi. Ego mohoro ma hinahi ukamenya ati kwina ndeto hiu turenda gukorwo tugikumenyithia na ndeto eno tukiri hana mutungatiri nituko tugikumenyithia kwa njira nguhi nigetha ukorwo nginya ukimenya uria unginyitanira na ithui uhoro-ini wigie ndeto eno. Mbere direct twambe tukigeithio. Karibu sana. Asante sana. Umuthi wikirite casual. Umuthi jekirite casual. Na ndi niki ende ngedendire gwikira nguo ngi ngikora wikirite riu gwikirite o ndaruta koguo tungirirwo ni kwirikania tukurekanire twikire uguo kana muge ni turabirie bromance tere na Ruto na Uhuru ere na Uhuru na Ruto mama chaga otherwise ndire na uru ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu watugi wake na tha ciake niguo na tukimenyaga muturire witu no nginya uthie na mbere na korwo kwaritu hatia na korwo bara na migwe no cikorwo cinene atia niguo Ngai witu akoretwe mwehokeku. Oh yes ndagwita haha ni undu wa itumi igiri na itumi cigiri ri ona ni uracimenya tondu wi thiini wacio tondu hindi iria tukoretwo tukiaria guku ni gukoretwo hi na maundu tukoretwo tugiciria na tukamarora and coincidentally ngeciria Ngai ni akinyanĩirie ihinda riu na ndironire wina mubango wina guo na ona ni no ndahighlightĩte kaundu kau hindi njirigite na guku mucie na riu ihinda riu ngakiona tarikinyite no nyende muthenya wa Monday mwirori witu tumumenyithie ni atia hihi tubangite gukorwo ugigikika nyambe njokerie Ngai ngatho tondu wa mbere gutwitikiria studio yaku ikorwo ikigongona niguo na kuhota gukinyiria andu aingi na kwaraniria na ngoro cia andu aingi na makiria macio mothe ndiacoke kuria rais tuthikagiririo nginya ni andu nginya hemo na kaito Kevin na ni mojaruo arajire pastor tunakuonanga kwa eletwa yaku ne korwo rito mweta mwingi muya na ndiamwira ira and I thank God ndiakire ndauga Ngai kaito kinyagira ngoro nyingete na andu angi cukuru haria hakuhi na State House gitumi kiria turatungana muthenya wa umuthi kana gitumi kiria tugakorwo muthenya wa Monday ni undu wa maundu maria tukoretwo tugikiaria iguru riamo na tukarora tukauga life is a spiritual na hindi ngi nitwarithio horo wa witikangi wa thakame na thakame kiria yaragia taru ni arorira andu aria marariraga haria Ngaita haria Naikuru ira rori irokira komera ira rucini irakomera mutumia na kana ona ndiahuriro muthigari wa nakou anjira mwarikia mahoya maria mwena mo nitwakumuthaiitha muke ha Naikuru nitukumuhe history ya handu haha niki gitumaga nitwaririo horo wa magongona na maundu maya mothe na niki turenda guthi haria handu hetagwo turugite ni haria Makenji no tutana kinya hau ri kuragia kiriro kia andu aro Githurai andu aro Ruiru andu a Juja andu farano ya Thika Road na goti ya Ngai ni tondu ona andu akene hane maroire undu ucio no ritu muingi muno keni hama tuhete marua maigano na maratwira anytime twabatara guthi barabara-ini kuhoera ona one manogete ni kuya miri ona one marona ikuo citi cia kawaida ona one marona accident iria cikuo it is not normal tondu majirie nginya Ndarugu tondu majuririe mukarugama haria Ndarugu ndamwira Ndarugu ana ndiarika no gohoro wa Ndarugu my mind ni horu zare kamuikurukiriro niho maranjirire na niho ndionire ni wega Ngai atuteithie tunyitanire na andu aya itu tugakorwo na mahoya muthenya wa Monday kurutia thaa 5 niguo tugatungana haria Githurai na twatungana Githurai hau twina thigari cia traffic o speed hamwe na ithui na tukiri ha thini wa muhia studio na hunje ingi ni magoka 9 no tutirenda tuetare just by the way kana show caravan ya guthio uguo turenda kuhoya tondu ni twamenyire life is a spiritual nigetha kugie na muoyo na kugie na uhonio na kugie na anja gutiro witekangi wa thakame ingi ikurutwo thiini wa witagwo atia Thika Road thiini wa farafara na ni ndachallenge muno ni speed wa kuria Keno ni mukarejini no ni atuthaitha tutigakinye Makenji atwira ona gwake nikuo kwihite Keno atwira hei mahoya ithui twi ha ni tumwetereire na ni tukanyitanira na inyui tondu ikuire oneka Keno town ri ti ikuo cia kawaida kuguo turenda twitikire mundu wothe wina ngari yake rutire nigetha tuthie tondu imwe itu ni akwariria gutiri kigongona kia kunywa thakame gikuoneka thiini wa Thika Road no tuhe hihi mutaratara program igakure hana atia
program iria tubangite okay ni turendete andu makorwo na t-shirt ona turaretia na andu a printing magatwira t-shirt mundu na print thina $700 there is no business when we do those things ni shiringi $700 na turenda na ni kindu turenda tondu ti kindu turenda kurikia na Thika Road tukinye mwisho ndakoria hindi yo ingi ya muthigari uratuhurire haria Oreseren na magatwira andu ni makuire muno mararogota andu maguthitwo ni ngari na ngari kuhurana na makona ti undu wa kawaida tondu ngari irauma mwena igoka mwena uyu ungi so ni turonete tigana mahinda ni turonete andu matumithia t-shirt nigetha tukorwo na one goal one theme one mission nigetha tuone atiriri Kenya will never be the same again is only the blood of Jesus Christ kwaria thini wa Kenya na hindi githura ino turenda tondu ndikane hari andu makwirire githura nginya hindi agency although no tugagicoka ringi tondu ni twa requestirwo tuthi town center agando thirikari ni raturite etereire andu nginya raigwa ni speed marakwira si mambo wakati mtakuja mwanzie Githurai kama mnarudi Nairobi maana Githurai hii ni Kiambu county kutoka hapa lakini hata Nairobi tunataka uponyaji tondu mwendo ni Nairobi mwendo ungi ni Githurai mwendo ungi ni Nairobi so koro twakinya hau turenda twina maundu maingi marabatarikana tondu turabatara gukombora rori ni turabatara guprintithia banners ni turabatara anointing oil tondu ti tore twaguconithia ni guita shufa tugatiga ati shufa ya Githurai yathirira Githurai shufa ya Juja yathirira Juja na haria twakinya haria Keno tucoke hana borithi othe haria Keno ri ni tugakona ibada ya guthathaia Ngai twina praise and worship team tondu rori ino ina instrument ciothe tukimekombora iroka na indo ciothe iroka na generator iroka na speaker ciothe na instrument ciothe kindu tukaruta kanitha-ini tu no kindu gitagwo keyboard na guitar na indo ici tondu ni igongona ritari ria by the way kuguo haria makenji angiko hatie heke kaitha igongona tariu twenda gugathibitishira ngoma ati haha ni twambararirie kigongona Ngai agutura athamakaga tene na tene thini wa ritwa ria Jesu na tugeka uguo na tuhande nginya muti ni kiririkano uguo hena muti ukahanda atungatiri atu nao andu aria twina na borithi mahande muti tuge naguo ciana cianyu cinge kamuria ni gukagia kiririkano ati haha haturaga accident haturaga kuaga andu na kuma muthi ni hagia na anja na ni twa thibitisha kigongona kia Ngai ni kiarugama riu ri matatu ni jwa ndore group ito ya prayer warriors ni marenda watu join ni gore toge mukira ngiriri na still nginya mwiroreri wona horo uyu thaici nerenda watu join hihi Monday no tumahe hotline ria mundu angihura kuria information no tumahe matha joke thutha hanini jokeria prayer warrior gatho tondu tukoretwo tukihoya na watuko ona iyo tohoire thauti yako yakiura ikiriganira umuthi turambia mahoya maitu thaa thita exactly tuganite face ya 20 minutes na hujia muthi tutiahoya maundu maingi turahoya na mucemanio cio wa Monday kuguo andu othe maingire group utuko na twaingira ni ndio ni na limitation ya hari andu itaretekeria he andu ira limit na ekanyandikira hau ni mirori utuko tondu rimwe nguonaga ni njigiraga so twambia hau thaa thitari ni ninguhingura mahoya na thome kiugo ndongorie dakika 20 kwa Pastor Paul Waigere tuna Pastor Rose tuna kina minister ayo othe tuna andu tari 10 aria magututongoria mahoyo tuko muthi kuguo muthi tutiranoga kuguo o muhunjira tutongori face nginya thaa 9 kamiri ona rucio taguo tukiroka Monday rucine kuguo prayer line Ngai witu amurathime na kurugama kwanyu na kwiheana na kwihotha no ndimucokerie ngatho ringi na ringi na kuguo tuikorwo mahoya utuko wa muthi na rucio ona rucio muthenya no turetekerie tutungane tugatungana Githurai how round about exactly wega igongona ritu rikambia thaa 5 tukwenda twambia thaa 5 kuma thaa 5 worship experience andu makambi kwa budu Ngai tugikinya thaa 6 oguo we anointed nega mataririo horo hours nikio turenda he andu tukarikireria gwi thaa 9 haria nigetha tuone to accomplish the mission that we had kuguo twarikia kuma haria mundu othe wina ngari nduganatige ngari yaku muci leke tukakorwo na msafara mwega nigetha tuhote kuhiuha tondu tutingihota guthi maguru na twarikia gukinya hau ri ni twakinya Juja ni tukarugama na tuhoe na tuita maguta na twarikia kuma hau ningi tuthie haria ni tukarugama dakika nini muno a second haria murwa ithe witu ndemethia hurukiire aria blue post ni tukarugama dakika nini kindu less than 10 minutes ni tondu ni tura keep time arafu ru tumagare rori mbere
na nä tongoretio nä bana na ngari ingä na mũcabara wa ngari ingä wä thutha nä getha tũhote kuona nä twakinya igongona rä twakinya Keno twarä kia tå coke haha rä nä tå gakorwo na kå thathaia Ngai tondå through worshiping God nä kå hingåraga ngoro na tũrenda Ngai acuke tũgakorwo na praises twĩna hunjia ingĩ koguo nĩ tũgakorwo na kiugo kĩa ndagĩka nini mũno the theme of the day tũtigakorwo na mahunjio kiugo kĩrĩa gĩkahunjio the theme of the day nĩ getha kuma hau rĩu tũkorwo na ũhoro wa kũhoya mahoya nĩmo tũkahoya ihinda iraihu tũhoere Ngai acuke nĩho ũkoraga thuti tirabatarania harĩa mũno na ndingĩmĩkĩra mũthenya ũcio thuti tirabatarania mũno harĩa tondũ twathi kũrĩrĩra Ngai gũcaya mbere ya Ngai na nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩega na kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gũthi matũra marĩa mangĩ marabatara ndĩacokeirie andũ a Kenya ngatho maraugire they are ready to give us the letter ya gũthi nginya Kenya ng'ima harĩa hothe tũrenda tondũ nao nĩ anogu nĩ maũndũ marĩa marekĩka mena magigi na mena ruo tondũ ũthamaki wa shaitani nĩ wathire ũkĩraunji kĩgongona kĩao o rĩrĩa kanitha twakomete rĩu nĩ ihinda rĩa kanitha gũkĩra rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda kũnyitanĩra na ũhoro ũyũ rĩ ngwendaga tũkorwo tũrĩ akuhĩ tũnyihie ndeto ĩno nĩgetha ĩkinyĩre mwĩrorerio na ihenya nĩgetha producers marĩkie gũtana tũgekorwo ingĩrĩte nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda kũnyitanĩra ndeto ĩno mũndũ kwenda kũũria ciũria ciothe no tũmahe namba na no gĩtwĩre hihi mĩtaratara ũrĩa ĩhana kana mũrigo nĩ ũngĩkorwo nĩ ũhotete kũũkua he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ kunyitithia andũ itemi kana kĩrathimo o mũndũ wothe igwe it is a part and parcel you are part of this na no tũraugĩte atĩrĩ korwo no kũhotekeke rĩ no tũhũthĩre twĩna namba tũraigĩte stand by because of that namba ĩno ya 0726 0726 168 ĩkũruta Anthony Ngaroia 0726 168 168 no uhote gũtũrĩhĩra lori no uhote gũtũgũrĩra maũndũ maya no uhote gũsupport ona no uhote gũtumithĩria ona tarũ cingĩneanwo rũciũ Sunday nona irehwo Sunday t-shirt ĩmwe nĩ ciringi 700 na wenda kũmenya nĩguo ona wenda tukuonie receipt printed nĩ ciringi 700 ya kora koguo ona ũngiuga nĩ ũkũrĩhĩra andũ 50 rĩ nĩ ũgũtũma mbeca icio nĩ ikũhota kũmĩta maũndũ macio mothe nĩ kũrĩ andũ marenda kwĩrutĩra nĩ kũrĩ andũ maragakorwo hau borithi arĩa magakorwo kuo nĩ tũkama appreciate ithuĩ tũtirĩ greedy ti kũmahaka but those people nĩ merutĩra na nĩ maheana ngari ciao so we are there onoko ni utumishi kwa wote no ahuje ni utumishi kwa wote ndo muthigari akwa ni muhuje muthikaga no gutie muthigari wale wa thika mutungatiri so ithuĩ nĩ utumishi kwa wote so you can support us fully uria wothe Ngai angĩkũhotithia na tondu kĩoneki gĩkĩ ti kĩa mũthenya ũmwe I believe Ngai he andũ aratũtwara na andũ Ngai aratũkinyũkithia nĩ njũĩ namba ya 07 ndĩrenda kũmĩherithanie na namba yakwa namba yaku no ũkorwo ũkĩmahe mũndũ ũkenda gũtũkinyĩra no ni namba yakwa nĩ 0710 no ũhoro wa ko support nĩ 0726 168 ndĩngĩkũriga nĩ 0726 168 na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatuĩka kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku because nĩ maũndũ maingĩ marabatarĩkana na twathi harĩa no ona no akĩrutĩre ona mũndũ arehe maĩ na rori tondũ kũrĩ andũ nĩ magatinda harĩa tũrehere maĩ na rori na Ngai no agakora ti magwĩthamba macuba tondũ rĩu ndũngĩikara hau na gĩkombe whatever Ngai witũ agagũteithia rũgama na ithuĩ with your support your money rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kuma rĩrĩa ndambire ministry gwĩtia msaada it is the first time na Ngai witũ nĩ agũkũmũrathima na mwĩke maũndũ mega na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũtongia ngoro citũ ũguo tauga mathaa rekei tũkorwo tũkinyĩte kuma thanya harĩa Gĩthũrai nĩgetha thaa ithano ĩgĩkinya worship ciambie ĩgĩkinya thaa thita tũng'we nanga tũconge twathiĩ ũguo tũgathiĩ na nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai witũ athamake na agĩe na njĩra na no tũkĩrequest mwĩroreri witũ wothe harĩa hothe aratwĩrorera rĩ ambie kũhoera mũthenya ũyũ tutikanathi kũhoera accident twĩkore thĩinĩ wa rĩtwa wonega mũthi na mbere kũhoera mũthenya ũyũ tucemanie mũthenya wa Monday kĩheane namba yakwa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũũria kĩũria namba yakwa nĩ 0729097688 arĩa twĩ prayer warriors nĩ ũkai tũkona na rĩu one on one tũtirĩ tuonana na arĩa othe hihi mona ndeto ĩno mũthĩ arĩa mũkoretwo mũkĩigua tũkiuga ũgĩkorwo nĩ ũkenda gũgatũ join namba ya mũtungatĩri ĩyo ya 0710 18200 no ũrie kĩũria one
0799 04 06 31 secretary aho stand by agakorwo mũsafara-inĩ ũcio na gũtirĩ wĩra ũngĩ tũmũhete nĩ kũhe andũ direction na kuonia andũ ũrĩa magwĩka ona kuma ũmũthĩ ũndũ wothe ũrabatara you can ask that question no njũri na no ũrie Mr. Muhia na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima. I trust him ona ũngĩtũma mbeca kũrĩ we tondũ kũrĩ andũ makona namba stand by there he will be faithful, he will be loyal and God will bless you mightily thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ wa andũ a diaspora arĩa matakahota gũtũjoin ũrĩa wothe ũkenda gũtũjoin kana ũkenda kuona ndeto ĩno ũcio nĩ mũndũ ũtakahota gũka ũkorwo nĩ kwenda kuona ndeto ĩno rĩ mũthenya ũcio nĩ ndeto ĩno ĩkwoywo wega nĩ producers aitũ mamĩoya wega nĩ tũgakorwo tũgĩkũmemerekeria wa kerĩ ũrĩa nĩguo Tuesday mathaa marĩa show ya mũtungatĩri Ngaruiya yũkaga 6 pm nĩ ũgakorwo rĩu ũkĩona ũrĩa mahoya marathire na mbere wega moyo wega nĩ timu ĩno yakwa na nĩ njũĩ hihi nĩ wakorwo ũkĩigua ta ũtũjoinĩte in person thutha wa kuona ũrĩa gwagĩkorwo gũkĩhana ũguo nĩguo gwĩtĩkĩria maũndũ mothe na korwo andũ othe no mekinyie Makenji ona waga kuoneka Gĩthũrai oya ngari ũrorete Makenji tondũ tũrenda gwĩtĩkĩria atĩ wega wa Ngai kũrĩ andũ makohorerwo hau kũrĩ andũ makahonerio hau na kũrĩ andũ tũkarĩria matũre muoyo tũtirahinga biacara ya mũndũ no tũrenda kuga atĩrĩrĩ tũgathii mbĩrĩra-inĩ tũkinyĩtie mĩaka. Amen. Bwana asifiwe sana. Na twarĩkia hau rĩu ndĩrenda tũingĩre kũrĩa CBD nĩ gũitikagĩre thakame mũno CBD twarikia kũu nĩ kũranindĩka rĩrĩ nĩ tũrabatara kũrĩhĩra kũu thĩinĩ nĩ ndarĩ kũrĩa county kwa hivyo we need their moral support tũingĩre CBD nĩ tũgathiũrũrũka ĩyo tũkamĩka ũtukũ hĩndĩ gũtarĩ na maũndũ maingĩ na tũkorwo na matawa na tũige njukua atĩ nĩ tũgakorwo na mathaa maigana ũna ma kũhoya na kuga thakame ĩrĩa ĩtĩkire thĩinĩ wa CBD nĩ yakinya mũico tũkĩrĩkia hau mũrũ wa baba witũ na andũ arĩa maratũthikĩrĩria twambe twerekere Tharaka Nithi mwena wa Embu tondũ nithi ĩrĩte andũ ĩkarĩ andũ nginya maũndũ macio mothe no igwa no iku twarĩki na Kiambu county rĩu tũrĩndiraga na counties na no nginya to make sure nĩ twathi 47 counties nĩ tũgũthiĩ rĩu o hamwe ĩkĩra iratũ cia raba rĩu no nyũmenyerete na thuti ndoka kuonia andũ kuma hau thuti nĩ tũraciga thĩ rĩu tũgatũkora tũingĩra county ya Naikuru tũgathiĩ Ngaita harĩa tũgathiĩ tũitĩte maguta Kĩnũngi tũkarekereria Sachagwan tũkauga twathi Eldoret ũgĩthiĩ na harĩa Mũcembe no menya harĩa Mũcembe Karen nĩ tũrabatara tũthiĩ hau tũita maguta tũthiĩ harĩa Kisumu koguo nĩ tũrabatara gũthiĩ 47 counties nĩ tũgũthiĩ tũkwĩhoka Ngai nĩ agũtũtũmĩra andũ. Amen. Na tũtongoria nĩ agũtũtũmĩra nĩ agũtũma because you know Biblia yuga atĩrĩrĩ he handũ ũtangĩkinya no ũtũmane na koguo nĩ tũrabatara neema ya Ngai tondũ ithuĩ rĩ ngwĩci tũtiĩ na maũndũ maingĩ tũrabatara tu Ngai atũhe grace na andũ makũrũgama na kĩoneki gĩkĩ mpaka tũgaccomplish 47 counties. Ithenya ritũ nĩ thakame ĩrĩa itĩtwo nĩ barabara thakame ĩrĩa itĩkĩte hĩndĩ ya maandamano thakame yothe yanaitĩka tondũ thakame ĩrehaga development and we believe Kenya will never be the same again. Revival ndĩambagia state kĩrĩa Uhuru Park revival ndĩambagia ona mwaki ũthegeagĩra gũkũ rungu ona mũtĩ ũmeragĩra gĩtina-inĩ ũgacoka ũkoneka ũnene waguo koguo tũngĩtiga kwambia mũtĩ na igũrũ twambie na thĩ at last no tũkagĩa na ũhotani na nja ya Kenya bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra. Amen. Gũcia tũkũrĩkĩria hau. Thank you so much tũgĩcemania Monday na mũrori witũ tũgagĩcemania Monday tũrenda andũ 10,000 kana 20,000 arĩa othe megũka ũkai tũhoere bũrũri witũ nĩ tũmwendete mũno Ngai no tũkũmwega.